Gũciarwo. Good. Mũtigaire Peter Mwaura Kĩambite aciarirwo mwaka-inĩ wa 1976 itũũra-inĩ rĩa Matathia, Kiambu County, arĩ mwana wa mbere wa mũtigaire Kennedy Mbũgua na mwendwa nĩ Beatrice Wanjiru. Maciaranĩirwo na John Ndirango Mbũgua, Kezia Njeri Mbũgua, Reverend Veronica Mbũgua, Joyce Waithera Mbũgua na David Kimani Mbũgua. Ũnyinyi wake. Mũtigaire mwana mũnini nĩateithagia aciari mawĩra ma mũciĩ o ta ciana iria ingĩ cia mahinda macio. Gĩthomo. Mũtigaire nĩambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Matathia Primary mwaka-inĩ wa 1984 na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 1991. Nĩathire na mbere na gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Bawini Secondary na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 1995. Kũrua. Mũtigaire nĩaruire mwaka-inĩ wa 1991 na rika rĩa Multiparty. Wĩra. Mũtigaire nĩakoretwo akĩruta mawĩra mwanya mwanya ta Dandora Miss Millers, wĩra wa mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Mũtũrĩre wake. Mũtigaire nĩ arĩ mwĩrutĩri mũno maũndũ-inĩ mothe o hamwe na ũnyitanĩri mũnene na andũ a itũũra. Kũhurũka. Kũrĩ mũthenya wa kerĩ mweri 14 wetano mwaka wa 2024, Mũtigaire nĩ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũinũka nĩacemanirie na mũtino wa itũĩka rĩa barabara akĩinũka kũrĩ agwĩrĩirwo nĩ itũĩka rĩu na akĩhurũkio nĩ Mwathani. Nĩahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 48 years. Nĩ Mwathani waheanire Peter Mwaura na nowe waiyĩra rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Tiga ũiru wirukinya wakũra mũndũ rũhĩ. Nimakagie nĩ andũ. Kana warigwo ũrĩa arathurirwo kĩathome rũgano. Ecimũra ngeni hwayo rĩti atĩ andũ nĩmarigagwo ũrĩa mũndũ ambatagĩra agakinya hau. Tuo nawe nĩwarigwo ikĩmona kĩu gĩathoma atĩa gĩkũyũ na wendo ũyũ. Pigia makofi tena. Thank you very much. Ndenda Grace ũrĩa arathoma tribute ya Mwaura. Kaĩ athiĩ? Agĩthiĩ kũrĩ ningĩ. Nani anasoma? Auntie Kuja. Auntie Kuja mwenye anasoma tribute ya Mwaura akuje. Reverend Veronica, karibu. Na ikiwezekana unaangalia huko watu wa media wako pande ile. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgũthoma tribute ya mũrata wakwa na brother yakwa Peter Mwaura Mbũgua kana Kĩambite. Friends, loved ones and all protocols observed, it is an honor and a privilege for me to pay tribute today to a very special person, my friend, my brother, Peter Mwaura Kĩambite. My name is Veronica and I'm a sister to Kĩambite. And we are all gathered here today in the memory of Peter Mwaura and his two Kenyajui and Boru, so that we can acknowledge and share both our joy in the gift that his life was to us and the pain that his passing has brought. In sharing the joy and the pain together today, we choose to remember more of the joyful moment we had with him. As I began to reach out for the right words to express my friend Kĩambite, my thoughts
about him. He was more than a brother, being born first in our family. He took care of all of us while we were growing up. And after our parents passed on, he became like our dad. And therefore, I'm reading a tribute to my daddy. Kiabite has been a strong pillar for our family, supporting us and ensuring that all is well, despite the life challenges that has been there. Kiabite, you accomplished so much in your lifetime, but unfortunately, your life was not long enough to enable you fulfill all your dreams. We are never ready to say goodbye to someone we hold so dearly. Only God knows why all this happened. We acknowledge God has his own reasons and plans which we may not be able to understand right now. Peter Mwaura Kiabite, your untimely death is a challenge very difficult to handle. Your death was a tormenting one, waiting for you buried in the mud for 3 days brought agony, tears and pain and gloom. You have created a vacuum that no one can feel. But in all this, we choose to trust and believe in God. Peter Mwaura Kiabite, you will be remembered as a wonderful brother, a great friend to many, and a loving and generous uncle, a cousin, and we will remember you in all many ways. You made our life joyful and happier. Since this tragedy happened on Tuesday last week, we want to appreciate the help of the national government, the county government, our governor, Honorable Kimani Wamatangi, our MP, Honorable Boru Kahangara, our MCA, Honorable Nyoto, and all who worked tirelessly. Kuboria mereo, diko idhato, na magetigerera ne mama ruta doroine. We are forever grateful as a family. May God bless you. Till we meet again, Peter Mwaura Kiabite, rest in peace. It is hard to say goodbye. Kiabite wito dhiohoro. Ono korone wato tigana yirwa. Thank you. Asante sana, jitie nguvu auntie. Hakika ni wakati mgumu kwa familia. We thank God for everything that has happened. Mudurera tuthomera rugano rwa Bernard Kinyanjui kindly. Naye soma historia ya Bernard Kinyanjui, nafasi ni yako. Mukirega Mwathani agocwo. Marito makwa njĩtagwo James Gitau wa Kamau wa Mbagu. Ngĩte gũthoma rũgano rwa Bernard Kinyanjui, ũrĩa arĩ my cousin na first cousin tondũ mwana wa my dad baba mũnini. Na njuge ona tũrĩ na kĩeha no tũkwĩyũmĩrĩria
na rugano rwa Kinyanjui nĩ rũnene rũtingĩiganĩra karatathi gaka, no tũkĩũmĩrĩria tuge marĩa manini mahotaga kwandĩkĩka karatathi-inĩ gaka. Gũciarwo gwa Kinyanjui. Bernard Kinyanjui Ndicũ aciarirwo mweri 7/8 2001 itũũra-inĩ rĩa Escarpment Jetski Rally Sub-County, Kiambu County. Nĩ aciari ake nĩo Joseph Ndicũ Mbagũ na Beth Wairimu Ndicũ arĩ mwana wao wa kerĩ. Maciaranĩirwo na John Mbagũ, Grace Nguhĩ, Nancy Mũmbi na George Kamau Ndicũ. Gĩthomo gĩa Kinyanjui. Ambĩrĩirie gĩthomo gĩake 2006 cukuru-inĩ wa Ben Nursery School nginya mwaka wa 2007. Rĩrĩa atonyire cukuru-inĩ wa mũthingi wa Matathia Primary School, kũu Matathia nĩ aingĩrire kĩrabu-inĩ kĩa Environmental Conservation Club, kũrĩa athomeire ũhandi wa mĩtĩ, ũingĩ wa njũkĩ na bird feeding. Ekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka-inĩ wa 2015 na akĩhĩtũka. Mwaka wa 2016 nĩ ambĩrĩirie mathomo make ma secondary haha Mbaũ-inĩ ha tũrĩ nginya mwaka-inĩ wa 2019 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩake kĩa form 4 na akĩhĩtũka. Kũrua. Aruire mwaka-inĩ wa 2015 na rika rĩa Baba Mũtheru age group. Wĩra. Arĩkia cukuru nĩ atwarirwo kothi ya motor vehicle engineering gũkũ Kĩmende, kũrĩa ararĩkirie mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ acokire akĩruta kothi ya driving school cukuru-inĩ wa Petans Driving School Limuru. Thutha ũcio akoretwo akĩruta kothi ya waki wa manyũmba agĩthomithio nĩ mwarimu wake Jonathan Karanja kana wa Kadi. Kanitha. Mwendwa nĩ Bernard Kinyanjui Ndicũ nĩ aingĩririo kanitha-inĩ wa St Joseph Matathia Catholic Church arĩ mwana wa rũkenge na akĩbatithio mweri 16 Dithemba ya 2001 nĩ Father James Wanjara. Thutha ũcio nĩ mathamĩire kanitha-inĩ wa AIPC Matathia, kũrĩa ambĩrĩirie kĩrathi gĩa Sunday school nginya akĩgimara akĩingĩra youth-inĩ. Kũrĩ mweri 18 wetatũ 2018 nĩaingĩrĩirwo moko na akĩhingũrĩrwo kwamũkĩra mũgate wa Mwathani nĩyo Holy Communion nĩ Right Reverend Bishop David Ng'ang'a Njoroge. Bernard Kinyanjui akoretwo mwana mwathĩki kanitha-inĩ kũrĩ aciari ake na mũno kũrĩ cũcũ wao nĩwe wa Bethi, kũrĩa maraikaraga nake nginya ihinda rĩa kũhurũka gwake. Gĩkuũ gĩake. Kũrĩ mweri 14/5 2024 mũthenya wa kerĩ ta thaa 1:30 agĩcoka mũciĩ barabara-inĩ ĩno ya Kĩmende harĩa Matathia nĩ atũnganire na mũtino wa ituĩka rĩa tĩri na rĩkĩmũhobanĩria na akĩhurũka. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 23. Tũkiuge atĩa? Nĩ Ngai waheanire Bernard Kinyanjui na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Tribute. Mũrĩega. Amarĩtwa njĩtagwo Kimani. Arĩa manjũĩ nĩ niĩ ndĩmũragĩra ciana iria cithiaga na cutwe hamwe na Mheshimiwa Nyũtũ. Kinyanjui ũyũ ũhurũkĩte niĩ na mamu wao no tugire tũrĩ anyina ũmwe tondũ nĩ my sister. Wambĩrĩria na tribute ya family, both family ya Kinyanjui, ya Mbagũ na family ya Ndicũ. Kinyanjui, since you were born, you have been a child of happiness in our family. Kinyanjui, we considered you as a comedian. You gave us jokes which brought happiness in our family. Kinyanjui,
We as a family, you took us to another world. When you were there, you demolished our sadness and stress. We will always be remembering you for your kindness, goodness, and obedience. We also considered you as a journalist, whereby you collected data and information from various places. Kinyanjui, you have gone forever. You have left a great gap in our hearts. Niguthoma tribute ya mom, my sister Beth Wairimo. Kinyanjui, mtoto wa mama, taririkana ciugo iria wanjiraga. Mam ati tuiretu ne tuthakarire muno nginya ne ndigirwo ne kariku ngurehe. Kinyanjui, nduri kindu wakindigira nguririkanage nakio, no ndukoima ngoro-ini yakwa. Nie nĩ ndĩraririkana tũ clips tũrĩa ũrendehagira twa kũnduta stress. Our journalist nĩ tũragũtuĩte marĩtwa maingĩ ta Joe Ageo, Gĩkunga kana Wawerũ wa Nyambura. Kinyanjui, huruka ũhoro mwana wakwa. And in my heart, forever, you will remain. Twitter family ya Bago, family ya Kinyanjui, nitukuoya kahinda gaka gucokia ngatho kuri urugamiriri wa Kwajia County, tugoka mũmbunge na arugamiriri aria angi ni undu wa gututeithĩrĩria hatĩka-inĩ tutangirahotire kwiruta. Ni twenyihia twacokia ngatho ono ngorwo ni tuorirwo ni ihwa ria goro o hindi ria rirarorete gutuika itunda. Asanteni sana. Thank you. Aya haria neki turaugite imwe no yo excuse ako hene igire haki tutiguthoma igire na gitio kinene. So guthoma on behalf of the cousins. Rest in peace, Kinyanjui. Though gone too soon, your memories will remain with us forever. Your beautiful smiles and jokes will be missed, and you will stay close to our hearts. We are deeply sorry and saddened by the tragic of losing our cousins. We were truly grateful to have you as part of us. We shall always treasure you, all the happy moments we spent together. May your soul rest in peace, Kenya. We love you. Thank you very, very much. Family ya Bernard Kinyanjui, who is my cousin. No wega ni kwehererwo ni arari mundu mwega toguo aigua. No na Ngai ndathoire kindu kiuru. Thank you very much. Tuhurire andu acio ruhi. Tugire ni wega kuma appreciate. Si vizuri. Yuri ihurira andu acio ruhi. Niki ignorance bwana. Kana rarigwo ndiratwikirie ate ningo twika MC wa igongona ri tahetu. Wiruti mwega anyway. Thank you. Undu cio ngirenda tuhe, ndenda mundu gututhomera ama mwenye nataka tupatie, mwenye atasoma historia ya Joseph Mburu. Nitasoma historia ya Joseph Mburu na pia mwenye akona tribute ya familia pia anaweza kujongea hapa. Mwathani agocwo. Praise God. Muriega. Ndarugama haha thome rugano rwa mwana witu no retwo Joseph Mburu Kaniaru. Rekei tuthome hamwe. Uciarwo Joseph Mburu Kaniaru aciarirwo mwaka-inĩ wa 2001 kuri mweri wa mugwanja. Ni aciari ake Stanley Kaniaru na Peris Wambui itura-inĩ ria Korio. E mwana wao wa keri. Aciaranĩirwo na ciana ciao ta Margaret Wangui, Dennis Miringo, Stephen Chege,
Fidelis Muthoni na Samuel Maji. Githomo. Joseph Buru ni aingĩrire cukuru-inĩ wa primary school mwaka-inĩ wa 2006 nginya 2015, kũrĩa athomire nginya akĩrĩkia kĩrathi gĩake gĩa kanana na akĩhĩtũka kũrua kana kũgimara. Joseph Buru aruire mwaka-inĩ wa 2015. William. Joseph Buru ni akoretwo agĩteithania na aciari yake mawĩra ma mwanya mwanya na arigĩrĩirie kũruta wĩra kwa Mr. Hebron Manyara Kĩragũ. Kanitha. Joseph Buru ni aingĩrire kanitha-inĩ wa Full Gospel Church of Kenya mwaka-inĩ wa 2023 kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri nginya kũhurũka gwake. Kũhurũka kũrĩ mũthenya wa kerĩ tũcokere kũhurũka kũrĩ mũthenya wa kerĩ mweri 14 mathaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ, Joseph Buru ni atũnganire na mũtino wa Ituĩka rĩrĩa rĩahapenire harĩa rũgongo, akĩinũka barabara-inĩ ya kuma Kĩmende gũthiĩ Matathia. Arahurũkirio nĩ Mwathani na ũkũrũ wa mĩaka 23, nĩyo 23 years. Ngai waheanire Joseph Buru nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩgocwo. Ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ya Joseph Buru tũkiuge atĩa? Urũka ayo mwana witũ, Ngai watũheire we na nowe ũracokerire. Iga nĩ harĩa Mwathani atoragio kĩũria, nĩtũngĩahoya tũmũrie kĩũria ũmũthĩ. Ũmũrie watũtunya Buru nĩkĩ na ihenya ũguo noguo ararĩ mwana mwega kũrĩ ithuĩ na bamĩrĩ itũ. No tondũ Mwathani ndoragio kĩũria reke mwana witũ ahurũke thayũ. Na ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ũtũhe kũũmĩrĩria na ũtũhe gwĩtĩkĩra. Buru wathiĩ na ihenya akinya tũgeithĩrie arĩa mathiagĩte. Mwaka ũmwe ndũnathira kuma rĩrĩa tũrarĩ gaburi-inĩ na aciari nĩ mareyũria ciũria nyingĩ makĩũria Ngai narĩ korwo arekire tũrĩkie mwaka ũmwe kuma rĩrĩa tũrarĩ gaburi-inĩ. Ũguo twĩ ta bamĩrĩ tũkahoya Ngai atũhe kũũmĩrĩria, aciari mũũmĩrĩrie na rĩrĩa tũciaranĩirwo na Buru Ngai arekire kwenda gwake. Vizuri. To dear Joseph, a thousand words won't bring you back. We know because we have tried, neither will a thousand tears because we have cried. Rest in peace, Joseph. We know you are in better place now, and one day we shall meet again. Why is it that you have to go? Why is life so cruel? We wish you could stay with us forever. God not yet forgotten. Although we are apart, your memories live within us forever in our hearts. Death is the last chapter in eternity. Death may have taken you away from us, but our hero will forever live. Could you come back and stay a while? We want to hear your voice. We want to hold you tight and never let you go. And our hearts are heavy with pain, and also now that we shall be united one day in heaven above. So wait for us, our dearest. If tears could build a stairway and memories a lane, we will walk right up to heaven and bring you back home. Treasured in our hearts, we will stay until we meet again. No explanation could never explain how much we love you. We appreciate your love and care for us, and words alone can't explain how much we love you. Bye bye, Joseph. From your beloved family. It's been a long way without you, Joseph, and I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Come a long way from where we began, and I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
you, Joseph. And I tell you all about it when I see you again. I'm a long way from where we... Sawa sawa, tunaweza ondoa nĩ tũramenya nĩ ruo rũkĩru. Tucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Asanteni sana. Familia ya Joseph Mburu ni kwa sababu ya historia na pia kwa sababu ya tribute. Kuna moja tu nataka nikampatia dakika moja. Ken, just 1 minute if you extend. Takunyang'anya microphone na sitaki kunyang'anya microphone. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth, na no njoe ihinda rĩrĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gũka kũrĩra na ithuĩ tondũ kĩmwana kĩmwe kĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩa kuona mũtino ũyũ nĩ kĩmwana kĩnjĩtaga mama, na ũrĩa ingĩenda kuga Kĩnyanjui ararĩ mwanake mwega mũno, na rĩrĩa twacamanĩtie nĩ anyonagia thimũ-inĩ yake anjĩrage niĩ ndĩrenda ndwarithagie rori ici nene cia transist. Anjĩrage ũngĩona handũ rĩ ona no nyanjie ndĩtani thiĩ menyete maũndũ macio, no nĩ kũrakĩhanĩkire ũrĩa kũrahanĩkire na tũtingĩũria Ngai kĩũria, no gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra na tũhoe mũno, na nĩ njũĩ nĩ akũmĩrĩria ngoro citũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ kwenda kuoya kamweke gaka gũcokeria njeci ya gũkũ ngatho, tondũ njeci ya gũkũ rĩrĩa yetirwo mũthenya wa gatatũ thutha wa thikũ 2 iria matinga mageririe gwetha ũndũ ũyũ wahanĩkire makĩaga andũ acio, njeci yarutire wĩra ũcio na mathaa 6. Tamahũrĩrei rũhĩ. Ithuĩ andũ acio ti njamba citũ, atumia aitũ nĩ mũciarĩte njamba, na nĩ tũronire biũ atĩ anake a gũkũ no meke kaũndũ, atĩ ona ngui igĩrĩtwo Israeli ikaremwo nĩ kũmenya harĩa mĩrĩ ĩyo ĩrĩ, njeci ya gũkũ ĩramenya harĩa ĩrĩ. Na nĩ kwenda kũria thirikari tondũ nĩ ndĩrona ĩ gũkũ, ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩhoya ta mũyuthi nĩ atĩ ayuthi a gũkũ marorwo, tondũ nĩwona mĩtino ĩno ĩrahanĩka atĩ ayuthi aitũ nĩ mareyumĩria na magoka na magateithĩrĩria. Ũngĩthiĩ na reri ĩno he kũndũ kũingĩ maĩ mehingĩte, na nĩ tũronire mũtino ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa maĩ mahiũ. Ayuthi a gũkũ gwitũ mangĩheo wĩra wa gũthiĩ magĩthingũraga maĩ macio nĩ thirikari ya county na national government, no tũteithĩke mũno. Ithe tiguo andũ aitũ, ithe tiguo andũ a nyũmba. Koguo nĩguo tũkwĩhoya thirikari ĩtwethere kamweke ona kũhanda mĩtĩ kũrĩa, tũkore mĩtĩ ĩno ya Blue Gum nĩ ĩratuĩka nĩyo mĩtĩ ĩrĩa ĩratũma kũgĩe na ituĩka ici, tondũ nĩ yethaga ĩna kũu thĩ ĩgathiĩ ĩgĩatũraga nginya mahiga. Kana mũrenda rĩmwe tũgakora kĩrĩma kĩrĩa gĩikũrũkĩte gĩtũkore gĩtũrage. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari twĩnyihĩtie mũno, ĩtĩkĩre gũke tũteithie, ĩtũthondekere bara na ĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria, tondũ onao nĩ marerigia gũtũthikĩrĩria harĩa. Nĩguo 2027 moka gũtũhoya kura ona ithuĩ tũkamathikĩrĩria, nĩ tiguo. Koguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, na ngũhoya Ngai amũmĩrĩrie na amũhe thayũ na athiĩ na mbere kũmũmenyerera. Nĩ thengio mũno MC. Thank you. Cietagwo Kenneth. Tamũhũrĩi rũhĩ. Tondũ Kenneth, najua kazi yako hii shule ya Matathia na shule ya Mbaoini, waletee ofakando, waletee matunda ambao unapanda tuhande gũkũ twemwe na nini kũkũrũmĩrĩra twĩna Chief Geoff ũhoro ũcio ona kesi haya na matunda na hakikisha next week unaleta hapa. Asante sana. Thank you Bwana Kenneth. Haya, angĩkorwo kwĩna mũtungati wĩ mwena ũrĩa, kama kuna mchungaji yote ako pande ile ama government representative like our chiefs, kama uko pande hiyo, viketi hapa ni vingi, tunakuomba kwa heshima uweze kuja pande hii na tuweze kuendelea. Ndenda kunegera kanitha igetha tuhote gũkorwo tũgĩthiĩ hau hangĩ. Chief kana mũndũ wothe